Twakinya tariki ithano. Yes. Muri akire kuindikira rakini kinya. Oyo mwali uguthira ori. Tease twaje kurena Merry Christmas and maje kugura Christmas tree and Christmas. Nice by the murongera kwa no agurete meta tha ici cina raini. Ona kana ugitue withondekere. It's either or. I can't wait. Niyo ndenda kuikira tene mutu wa Christmas. Kiraga ona kwa Sunday bo ugo yarigire ugo ugo ri unaweka tu. Unaweka? Yes. Kuhana atia? Tina uru. Niguo. Tiri bafano wega. Cokie ngatho. Kuramemirie kura. No urugari uri chonjo. Uri sawa. Thiko ici. Thaici rutire ukinogira mirigiti gutire. Ona nguo cia toro ni ciaki. Thaici ri. Aici gatha ni nduti ya Jehova. Wego ni amenya urakoma. Ati? Wego ni amenya hari urakoma ri. Ndire thina. Andu biga ati mici ngioka no sawa. Ngioka tondu no kuhigite murango ri. No ka ni kuingira goi. No muno makiria ukingirwo ri andu matiko mahigite mirango ya. Okay. Togo kurigana uri urefanga. Uri wefangite. Tabe tucokie ngatho. Thai thia Ngai. Thai thia Ngai. Thai thia Ngai. Thai thia Ngai. Nitwagutia mwathani we wina hinya muingi muno baba owe we iguru muno mwathani we tugirite gutugira tuiga gutiri na Ngai ungi uhana tawe. Rĩngĩ nĩ tondũ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa tũkinyĩrĩria mũthenya ũngĩ mwerũ tarĩ twawona watũrathima naguo ona tũhũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ twacokia ngatho twagũthaitha wĩtĩkĩre mwathani twagĩrĩrwo nĩ mahinda mũthenya wa ũmũthĩ na marĩa mothe tũgwĩka baba matuĩke ma kũgacĩra naguo wĩra wa moko maitũ mwathani ũrathime ithuĩ gũkũ studio hamwe na mwĩroreri witũ mwathani ũrĩa ũrethagathaga nĩgetha umagare ũrĩa rĩngĩ umagarĩte mwathani ona angĩ maratwĩrĩra me thĩinĩ wa icigo ciao cia wĩra twahoya irathimo ciaku cikare na ũmwe wa citũ ũgitĩre na ũmenyereri waku mwathani ũtũigane na warĩa mwathani matekũigua mĩĩrĩ wega mwathani wĩtĩkĩre kũmahonia nĩ tondũ we nowe ũhonanagia na thĩinĩ wa Kristo tũtũkĩre Thai. Right. Thank you very much. Good morning, mwiroreri wa Kameme TV. Tugako tukinyitanira nawe guku thini wa Kameme TV na ni muthenya wa keri 5th of November. How are you? We urarahuka, no arahuka wega. We uranyihia Hawaii wija waitoka cia Kenya. Our American people muhana ati acio ni kuhariria marehariria muthenya wa rucio ni magakorwo magithii ballot. Although ni makianjitie gukorwo magiikia kura. Yes, na ithuĩ guku twĩtithania na wengine cirahanda thaa 4 cia rũcinĩ Geto Agnes Nonsizi mwana wa Ng'ethe na Wambui kagĩcererwo county ya Kiambu kũmatha nĩ gũkũ Nairobi na gũkĩmatha ndikĩrĩ wika ndake matha atĩ oya kũngĩhoteka how is it kũngĩthia atĩa yes maina kĩbo mũcera mbere ya mũtaĩ mere matha ndio mwangi nake maina nĩ awakumoro kũrĩa county tanga kũrĩa county ya Murang'a na gĩtio tũgakũnyita ũgeni nĩgetha tũtithanie na tũkĩaranĩrie gwĩtũkĩra thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa WhatsApp Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook kwa Maina Kĩhumo na kũrĩa Agnes Nonsizi twaranĩria hau tũmenye kĩrĩ mwena ũrĩkũ gũtaria atĩa we wĩkaire atĩa ũraigua atĩa kwanyu nĩ kũratatire nĩ kũrathuthuire kana nĩ kũrakiurire yes na no andũ a Amerika mamenyagĩrwo na ithuĩ atĩ twĩ kũraihu mũno na gĩthurano 2027 na kĩo kĩa Guinea Bissau ndona mũthee wao nĩ arageria gwĩtinda tindĩka kwĩ andũ monaga ta maciarĩirwo itĩ-inĩ waigua guo wa Cameroon ikarĩte 42 years ona cio andũ Cameroon marĩ ona thĩna nĩkĩ 42 years na gũthiĩ waciarwo mũtongoria 42 arageire hau na nĩ arathiĩte nĩ araumĩte kũrĩ mũndũ waciarĩirwo nĩ mũkũrũ kũngĩra tondũ miaka 40 president ikarĩte miaka mĩingĩ president ena miaka 91 kuo ete wathani ena miaka 49 literally hau ũguo Kameme njagira ngũrũ arabu rĩ nĩ ambĩte gũthiĩ missing akamba kũra akĩhitha aca ndaramenyekaga kũrĩa rĩ ndaramenyeka nĩ mũrwaru ndararĩ bũrũri-inĩ na matirauga ũndũ matiendaga kuga gũtinda kahagũrwo Ngai ni Africa ikanyonia horo na Botswana maraugire wao thece nja mararehe ũngĩ mwerũ ũrairia andũ arera andũ atĩrĩrĩ I am your servant I will serve you comment section nĩ ndĩronaga Kenya makiuga atĩrĩrĩ ona witũ noguo twĩraga atĩ nĩ tũramũhoera mũno
kune Botswana akenya marakinya mahoro ni mothe akenya marehurunja ko mahoro Kenya sinyo marathie kukurura yani kurugamira ndita kurugamira ithurano ni kurugamira konenda-ini akenya nio mahuraga mareraga andu a Botswana ati kwaje urahuthira kiugo tondu ari kanitha ende waragia riu akimera ati ciugo cianyu nicio imurikagira nicio njira goria ngwe kuhendio okay no kosi akire mwero no machachari toyo witu ndona ni aranyahirwo ni utongoria ni nikirito utongoria wikaga andu thogwa andu meciragia riu ri akenya merundite ku comments-ini batwarite maoni mao gutwara riu ni bahama space barute wira ni mahinyi ni matare wao Java ni matare wao mbere tiriri ndwacenji soka haria twambanirie haya riu oikorito tigo kuhuthu guo ni kurito na utongoria ti muhuthu by the way not everyone can be a leader ti guo tutinda na ndiakiuga tutikaheane mawoni maitu uguo tutinda tugikia kanua tauta mundu araoneo wathani ucio uruci kaigua ngana kuria tirukana ni gwikire ati ukambia kwa ma stress ukanga muranga kambia kuhura thimu ni moraganire no riu ri ndwagirwo gwitia wira utekuruta kuhota kuruta kai niguo gwitari that is the problem niguo toro gikiuga ati uretirie wira na kahariko ucoke ningi uigue ati wambia kuga ati anga ciathie ciiko no niguo uri tuikae tukora ithu marege citu stiri kuraihu citu cia America kwaririria na kuongerera Wale gwandu meya mwoko. Wale gwandu meya mwoko. Ithu 2027 ona turakemenya muthenya. Ya ni munene. August kenda. Eni. Nigu tukathurana. Yes. 2027. Oh. Atuigira next year ri. Next year 2025. Eni. Na umenye 2026 ni mugimane wake. Twatigira mweri umwe tuthi 2025. Na umenye 2026 andu magwe fara na rori. Mwako cio wothe ni wake. Andu magwe fara na rori. Wa campaign. Koguo thira. Acio twira mwako mwa kurutirwo wira. Twira mwako mwe tu wa gukorwo tugikatia. Agusavo. La gotugatwo riu maya mangere ni twi ha maya mangere mundu ehangire ni twi hangie athi undu ungi no ni reke ngwire twakinya maturi ni ngenda kumenya mwena uria tati magakorwo kana ni tugetikirio guikarania nao ateti magatwara uteti kuria magatwara uteti maturi magoria ni kira tutukanira na andu aria angi ira yende mimi naitwa mheshimiwa wewe Mikaeli ngira tubane mbeca kandi ngigwe tukaranie kiuga ati nginya matuini ri tugakorwo turi agikuyu sasa ya pia kinya na ukabira oni hore agakorwo tagwate waku ndemetio akinya matuini tukamba tuoni hore agakorwo twambe tuthie mu tuli rwimbo ati tucoke tutumane munyamu bypass nginya matuini ri thiomi ni gucokio igacokio uria ciari ya niguo tondu ni kuhingicithania ciahingicithania tungiaragia kiri mundu mangiaragia gikuyu othe ono wakwira why not kijaluo oh bas man whatever language kana gikamba koguo riu ri oya wacihingicithanirie ri riu ukaigua twambia kwaraniria undu umwe ithuothe okay. Haya tukimane sekendi no ni gwakorwo kwi very interesting no riu ri kitukione ni ati no imagine riu mugitukanira muheshimiwa no me kwasa kuria heshimiwa meme kuri tio the especially atene athi ko ici ni mutukanaga no atene tene ri atene tukimainira nginya kugutia mundu uguo ni ungiathire kuga ni ndageithia ng'ania I know tumane sekendi tondu tikiri nacio ticitu ni cia kuwe mwiroreri urageri hara thini wa *317 hash ugacoka ugikira gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 ugacagura gatagati ka box number 1 all the way to box number 5 gucagura no wacagura ne na besha hau thiini irio ngihotanira ukorwo wi muhotani na ririkana twina hotani igana ana ukorwo tukinengeria shekeri na no ukore besha 1,300 any amount of money fatani ugerie *317 hash wikire gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 no ukorwo wi muhotani
any amount of money icho hau thini no korwo wi muhotani tugithiaga na mbere kuthini wa Kameme TV. Yes, kana ko atia murugo hata kile ndoga ati rutanganje ni atia totani ni ana tugahota mirithitie ati akuhanda oya koguo muru ne kawara kire minyaka wake ni tondu ithu ndukuru hathemwe mimi yes kana kore radi tutikare gogo za mukira kijana wa mwalimu haria uresi na keno arege ayori ni good hands kirari ni kijana wa mwalimu na dareke na mudena pin strip suit na toro ya mara hukete kore mtandaoni mundu gwetwo matini karo waka wathe ukiririo rio arauga atia arauga ndimwara Kamau wa Kamunyu na family yake Kamau ni arahuke Gesathi gesako thingati siro ni arahukete siro akubwasi siro toro orera ndina ndumiriri kuri we gwiciro okira njire no tutigitie 2025 koni tukinya 2025 ndora diary ni irendio ndehere diary ya 2025 siro muno specifically wakubwasi je akorehere diary nigera tufange 2025 tukwambia tukome 24 kana tu no 24 yagithira niki kingira fatara gufanga tungambia ku connect maundu mane mataneka ati matanekika ni mariku tamariku mekikite gai mwako ukiutathika nako guothe mwako yukore tutengerete twaigera turi ya home twaigwa ka ni amenda kwite ndatengerete ndi ndagaira wa jeshi tengerete kuri waigana go kana walimu kidogo tu ayogeretie maundu maingi keubo ubanda urute ifuku ndategeria gikara the making of man ngiuga nao no atengerire yoni no kiroro magaga no wewe ni uri mothe ni hamaga ne ho ingiagwire ni ndahithukire hau ri kuguru ni uri kiria ndaigwo kwa cama kwa mesawa riu nikigia kumithirie wira ihenya ari atumire no karekire cheje tena bagithii kwa atianga ki marathon ngarigo no ni matengeraga fiu nigu ndiga gwatiriri kai makona kiria na kai mekiragwo injini maguru niki ni ndakigerio athia agithemba kiu eyo ti andu maundu othe no ni matengeraga tondu ngiona ginya magitrainwo ri no ginya korwo speed yaku kidogo no ginya korwo iguru no ni korwo wanjoire ndu ni ngiaturainire asa waguo ni gukorwo thiite ku already wina ihenya ti ukongererwo ihenya ragithii mwana gatie mitambo-ini agithika aya tu besa tu hamwe mitambo-ini thank you ndimwara Harrison Njoroge na Shiro wa Kubasitza Danwadu atayaga kwa mitambo asante sana ugethi gwitimurikira thari na Shiro Kubasitza nyo kira nyarahuka aroiga Naivasha mitambo-ini muno makina ndio kana na ikigo ni thura diary cia 2025 Eric Batika iko hapa good morning professor na Dr. Nonsizi akoiga Naivasha ni tora ukageithiria MC Mwangi wa Muravi wa Dan Ward akoiga wako saita haikaruka giciro aiga augate uyu no bosi amenye kiambe ndikina South Africa aroiga tininyo mutumaga tukire tene because of love kahuo kahumbu tuko sawa mundu agikwenda ugurungi kati ungi imagine ana karu ateo koigwa wega tu thank kwa sababu hau nda twahotu thank siro ga sigino sina thina ndiamenya koningi kai siro ninge gwathuka ku siro kayeku siro kai urathamire siro ni urathamire ai siro we ni urahogora erio kai siro ndakwire nyamurore muru kwa sitaru we ngari tondu kuraurire sorry reke tugiugeta angikirwo no gitwire niku aya siro no ngamuona ringi na Grace wa Naivasha na Miri Hector ndakiri kure mwena wa Gaturi na kure mwena wa Facebook nigetha tukinyuki kinya ringi Sami wa Karura ka Munyaka ekarura ka murimo kunu ni muci karura guothe ri kukwene kuiwe kamunya kana kamurimo no kanyungu na nikuri kanyungu kamunya haya kwena kamunyaka nikuri karura ka Munyaka na ndo kumbe Munyakai well do you get you Munyaka niki na kanyungu Beatrice genie kuo Bukayo Messi ekoria Seikuru ni kuri present mundu gwitwo Beatrice aratwira good morning professor na Dr. Nonsizi Sami wa Karura ka Munyaka dia ikuona uri kijana msafi ndagakiuga ekure mwena wa Karatina mwagiriro ni mahinda ona weteguo koge wa Nyakahura wish me a happy birthday happiest birthday aya no akura gotya ni koge wa Nyakahura eyego
Yego bathio kagima ikagima kwa Muroti ikimwe kile gigi. Yes, 7:05 p.m. here, hoping tomorrow we are going to elect the first woman president, Las Vegas, Nevada. Ucio ni Alice Koi Rothuthi. Tukakimedithia. By the way, no da realize tiga Trump na Kamala tunamenya na ni kuri na andu angi marahita gituru hena angi atatu no matiramenyeka wega ginya hena I think there's a black no na ginya Kamala tha ici Rosi ne ngiukira kifaini ndikio no arathie door to door Kamala ni at least anakuwa mwana ndaigatirire at least anakuwa mwana na ndana makerera nyini oka guko gwitu angire munogu akire munogu kana andu wakerire nyini ndagutwarithia urubaro no ni warathie kamera good evening, I'm hoping to get your vote goko ne kuga onaka kora campaign githungu ni kwega, you know, how are you Kehumo like this is my wife, I'm hoping to get your vote goko ni hodi goko nena nyani butatiagite siko mwana sirari reko kai jire reko ako walosio campaign si Africa na America all different siake ya njega na korone ku argument ngurege ikoretho ini atiriri agiokite na ritho gutire kamunyonyi kabo guys saibara botike Taratharea atiriri nikugutare aka agikumbirite na ritho ya mutumia ucio athuni maheagwo ki kanyamu rotumye maheagwo ritho na mutu ure athuri no memathia nginya kura gutare na mai giu kifuyu mutungi Kamara kumeta kiama gya kiretwa barangire muno no wa Republican no yungi uri ungi akimite akukumite na ritho na masuka na mutumia wako bandana akimudhuru wako atigirwo mere kana matatu kana maumiranie athie kambi akiguragirwo kiriha akiguragwo sino kini mira kuwa kama smile ra kamera come here I've come na ndo makenda kumusawe tondu ondo ucio wika tu moko matheri ukungicotherio ona nduri na ritho guku moga kafoyo ando tahira mai kafoyo akuwa mwana we uyu ni oyo ureri oga to gatheti
ngatho cia mwanya thengio muno makiria nyambe ngonyita ugeni oro ringi guku ni gwa Kameme TV muthigi wa rurire twi thiini wa ikereka ria njuki muhungairwa no ni thiini wa tafarira yari kiratha wamukira warahuka wi mwena uriku kana warahukira ku thengio muno makiria ithu akoina wa kamacaria ni ndakuona wi gukunya irovi bahati na mundu gwitoka maukanyi na ni ndakuona no ko gwa ithirie ndongo wa Montana result ngatho cia mwanya thengio muno makiria ndire nyikiro cine rwa gatwira kijana wa mwalimu na niwe tukorwo tugitithia na kethiini wa ikereka riri na nigetha tukorwo tugikimenya maria maingi mathite na mbere na gwikira uritu thiini wa ngatheti-ini citu. Karibu sana kijana. Oya na coke ukithie mwirori tukimenya koria mucie kuhana atia kuria gikira no tureriro tutigacoke kugweta kuria mundu imite ati ni turenda bara region mukiri oro uguo muate ni ukabira ucio tondu wanjiriria kwaria uhoro wa mugikuyu nake etie kiria arenda ri ucio ni ukabira riu mundu ndakiuga kuria imite matiki introduce rũthiomi rwe mekwenda tuhuthagire handu ha mundu ahuthagire rũthiomi rwao katiba ikiugite tu no uhuthira githungu githweri matiki bani ici ingi ciothe nginya micitu tigacoka kwaria ni cia gwitu no twarie ini na mundu agituika mukabira niki kacha ikiri njitikirie akorwo magwithigire kacha niki yatwa mundu atuike mukabira agikorwo ndimunacagia ri matiki bani maundu macio mothe tomenya ni uruma ithe ucio ni ukabira ona ndirakigure kindi kiauga umite Tharaka-Nithi icio akiri ukabira we gacagi keho riu nani ndauga nyumite gikira ndakinitiria wakiriguo riu maundu mangi ona ungitinda ukindinae kwanyu ni kiharu haria mukuru wa Nyagathanga na ndonire turugamite hanyu ni turona riji ingi mwena uria mumitaga riu kuu ri ni constituency ya Mathioya na kuu gwitagwo riu kuria mwena ucio ni kuri gwitagwo Kambara na ni kuri kundu gwitagwo Gitugi kuri kundu gwitagwo Iyego yani ithuĩ tukorwo twĩ handũ riu wanjia kuga ũguo ri you have become a villager haya nati wa mugicagi watuĩka mugicagi riu ningi handũ anjĩrie maũndũ racio no riu ndambia riu wanjia kwaria magicagi riu niĩ ndauga nĩ ndĩrona gĩkira nĩ ndĩrona gacuthi nĩ ndĩrona kanduma actually ithuĩ twarĩ arathime tũrĩ arathime mũno na nĩkĩo iguaga tũkiuga mũndũ wĩtwo guka gĩkũyũ oka okire hau tondũ tarĩu arũgamĩte harĩa mũkũrũ wa Nyagathanga na akirora irima tukoragwo turigicio ni irima ciothe koguo ungiukira rucine tene ni kuona Kirinyaga ukienagio wega wajia kwari uguo ni ukabira ucio ni abo mageithia ati ona mugiko magicemania metie maundu mao ni ukabira mageithia tugira thiro wa ngatheti-ini citu mugeithike inyuothe atwiroreri o kuu muri icagi-ini mugeithike ona ucio ndaigua we US marathura Kamara na uria kurathia atia ni Kamala urathia ona gugithia atia ni korwo ni ndiraikia kura ri ni ukindi wa DJT Donald J Trump guthi uria uguthie ni ndendaga Kamara ai ndikiuga ni makunjigua muthura Kamara Harris na inyuĩ andũ arĩa mwĩkũrĩa akiria ari orareria matire na kura turaria na arĩa mena kura turaria na arĩa mena kura kũrĩa nĩ tofauti na gũkũ ũraigua ũrĩa tuga kũrĩa rĩ kũrĩa nĩ ũthiĩ ũheane cera na wendeke riu kũrĩa ti maũndũ sarakasi iria tuonaga gũkũ sarakasi cia gũkũ na ngĩkũheaga ngeithi-rĩ to twetherwo katuni harĩa page namba 10 ta mageithie na ihenya we wambe wamũkĩre ngeithi mwĩna timu yaku cia Gerard Karoki harĩ o harĩa Ora Energy mena Karo na wamũkĩre ngeithi cia Kama wa Texas 87 na wamũkĩre cia Wanyoike waku kũrĩa Kakamega na andũ ake na wamũkĩre cia Buthia Buthia akuaga na taxi harĩa Zambezi na Kahaya nĩ akũgeithia mũno rĩu rĩ katuni kana namba 10 mũndũ gwĩtwo Thaimo nĩ ndiũ kana wĩ nako na nigetha twambĩrĩrie na kũrĩa nigetha tuthiĩ wa karatathi ka namba 1 tuone na monde tweria ikĩrĩirwo ũritũ na njĩra njaya Thaimo nĩ ũranjethera rutha ici gatuni ndĩrona kena mũthuri wĩ haha ũkuĩte mbegega mũno nena mũthuri ũngĩ no nĩ anyi haha na kamwana marateithania ũhoro wĩgiĩ mena gathandũkũ mekuĩte ithandũkũ ndĩrona rĩandĩkĩtwo campaign promises na kĩwanji kwarori atĩa. Now that you have Kidiki, are you going to use Gachagua as an excuse for failing to deliver your campaign promises? Hiyo statement ni rooted. Naigua ya Wanjiku. Ati niĩ nĩ ndaremirwo no ũririkane maingĩra rĩ.
mena Gachagua rĩ matiagĩtaga Gachagua Ruto magĩkĩingĩra mambĩrĩrio harĩa Kasarani rĩ mambĩrĩrie kuga ũrĩa marahinyĩrĩirio makĩruma Uhuru makĩmwembaras na ũrĩa marakorire mauga kwarĩ na milioni cigana anga 38 bũrũri mũgima atĩ marakorire gũtarĩ mbeca tondũ nĩ iraiyĩtwo gũboretwo makĩheana maũndũ maingĩ mũno kũ blame koguo hingo ciothe rĩ methaga scapegoat atĩ Uhuru niwe warĩ thĩna niwe wakombete marũni nĩ tao matarakomba no ũguo ndĩronire nginya mũnene uga we Uhuru niwe warĩ thĩna rĩu ti Uhuru auge mĩaka ĩrĩ niĩ ngoretwo heho-inĩ ona ndirĩ wĩra ndutĩte nĩ ni mwathurire mũgĩcaba mũgĩthurĩra deputy ũmũmia mũtwe Togaga nginya promises cia ndera karungo uria etagwo atia methu hwai aruga nĩ ndĩraririkana mwĩhaha nĩ promises irĩkũ aruga atĩ nĩ kwa provision no gũtirĩ ũndũ ũrĩ wekwo ona nĩ aragwetire bara ya kwao bara cigana ona na thibitarĩ na he project by the way wonaga you know gũikara Kenyanga nĩ party ĩmwe ya depression atĩ ũrerwo atĩ haha nĩ harĩ na bara ya kagona bilioni 5.3 na cikeneanwo no hatirĩ bara metho ndĩraigua akiuga atĩrĩ ona iciko ithatũ cia gũtirĩ ona iciko ithatũ cia Maramu gũtirĩ na nĩma all across the country nginya iria na bara ĩmwe yaronjagwo atĩrĩrĩ mwena ũyũ yaronjwo mwena wa Ndũnyũ Njerũ ĩgacoka ĩkaronjwo mwena ũrĩa ũngĩ Nyandarua ndikũĩ wega no ngĩthiaga ũgĩetha waru no mahiga marĩ o hau mahiga marĩ o hau haya ona gwitũ noguo kũrĩa kũngĩ noguo rĩu rĩ ũcio nĩ katuni atĩ nĩ tũrĩ na scapegoat ya mbere yarĩ Uhuru thaa ici scapegoat nĩ Gachagua tũraikarire mĩaka ĩrĩ tũtekũruta wĩra nĩ ũndũ wau nĩ ũndũ wa Gachagua rĩu ona he mũndũ ũraugire atĩ rĩu tondũ Gachagua nĩ akĩehera rĩ rĩu ngwĩciria twĩna maprofessor twĩna ma PhD merĩ maragĩathana harĩa igũrũ nĩ andũ ogĩ mũno rĩu mũtuni ũkũgwa kinya 30 utanagwata nĩ tũthikara kana namba ĩmwe karaure ũhoro wĩgiĩ 20 hospitals where you are likely to die. Na tukerwo atĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩkĩtwo thuthuria nĩ atĩ kũroneka atĩ thibitarĩ imwe wathiĩ kũu mũndũ gwĩtwo Zack kũinũka nĩ mwathani nĩ tondũ kũratuĩka kwĩna nginya stock it is expired oguo nĩ ndawa nĩ expired na tondũ others have no doctors to attend to patients na nĩ tondũ ndamĩra mũno karatathi ka namba rĩu tũrenda kuga atĩrĩrĩ thaa ici mũndũ ndakarware ũgerie mũno ona ngoro nĩ ũbangĩte kũrwara ndũkae kũrwara na warwara ndũkagerie gũthiĩ thibitarĩ cia thirikari tondũ thibitarĩ cia thirikari rĩ citirĩ na ndawa citirĩ na macini citirĩ na ũririkane chief ndĩraruta wĩra nderirwo the other time ndirarikana kana nĩ Mwangi wanjĩraga SHA rĩ nĩ authority ĩrĩa ĩramanage chief rĩu SHA nĩwe ĩneagwo mbeca cia universal health care na nĩ ndĩronire mũthuri wa kwanyu andĩka marũa ndũĩ we nĩ amenyerete kwandĩka tũmarũa nĩ arandĩkire marũa arera president atĩrĩrĩ ĩno chief ndĩraruta wĩra na chief ĩno rĩ nĩ ĩrathũkĩria kang'ata kĩa nĩ arĩ mũbango kũrĩa kwanyu wa kang'ata kĩa arauga nĩ ĩramũthũkĩria na NHIF ũririkane he andũ ĩtarĩhĩte he thibitarĩ citarĩhĩtwo billions igĩcoka igĩconvert igĩtuĩka chief nayo authority ĩrĩa ĩramĩmanage ĩgagĩtwo SHA rĩu rĩ tũkĩingĩra harĩa rĩ nĩ ũndũ wa thĩna wa system na kang'ata nĩ araugire ũguo arauga atĩrĩrĩ system ĩno mũtingĩrambire kũmĩrehe mũngĩrambire wĩka piloting na ndiĩ nĩkĩ by the way thirikari ĩno ĩtekire piloting mwambe mũthondeke ũndũ wa mbere nĩ data migration wa kerĩ gũkava andũ othe wa gatatũ registration ĩno rĩ ta rĩu OTP ĩikaraga ĩgĩgoka watua gũcenjia ũingĩre thĩinĩ wa chief kuma NHIF ĩkarehe thĩna ũguo andũ aingĩ ona matirĩ mara migrate rĩu tũgakĩrana atĩrĩrĩ tũrĩ o haha tũgĩkĩaria na kang'ata witũ maũndũ maya matirathiĩ wega no nĩ tondũ thirikari ĩrarĩ na haraka mũno ĩrarĩ na ihenya mũno
ria ku implement the new one matarorete kana nĩ kũruta wĩra na no horerwo atĩrĩrĩ ona maũndũ marĩa mothe marekwo nĩ thirikari rĩ nĩ magĩrĩire mambe mapilotwo maroka nĩ mekũruta wĩra tondũ thikũ ici tũroneka tũrauma kũrĩ bridge iria twakĩte tũgacithũkia tũgakaingĩ njerũ no ũgĩthi kũrĩ ĩrĩa njerũ rĩ wakora ndĩraruta wĩra taru na nĩ bafatiye taru aikoro thuthure tũrĩ magĩrwo gũkorwo makĩwe take very serious tondũ taru turero kũringana report ĩno turero taru kũrĩa thĩinĩ wa Murang'a 5 Murang'a level 5 turero ndĩrĩ na enough medical doctors tukerwo atĩrĩrĩ ĩra operate na 16 medics no kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna 50 tukerwo gũtirĩ thibitarĩ nyingĩ itirĩ na dawa taru kũrĩa thibitarĩ wa Muhoroni county level 4 kule mwana wa Githumo Moro level 4 sub county Moro nikiri kule Naikuru kule mwana Bita level 4 yani ona kwena level 4 in Nyeri county Mukurweini sub county level in Nyeri county Madera kundu kuingi muno makiria thibitari ciina si hatika inene muno kungiguti na madagitari kungiguti na dawa na ukona ati murwaru athie ku ndaikuinuka na kwĩ maũndũ tũkoragwo tũĩ kĩhumo na maya ti rocket science maya ndũrabatara atĩ gũthiĩ thukuru nĩgetha ũgathomithio nĩ tũkoragwo tũĩ tũtirĩ ndagĩtarĩ aiganu thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ na nĩguo thĩ tũtikoragwo na clinical officers aiganu na nĩguo thĩ andũ a lab tũtikoragwo na iganu na nĩguo thĩ nurses ti aiganu across board ndawa itikinyaga in time na nĩwaigua ingĩ ona itwaragwo si expired. Imagine expired. Na nĩ ta gũkoragwo kwĩna katero ya kũgũra ndawa iria expired na gũkũ nja cikareherwo andũ. Moko manyu. Nĩcigo we wona waheo tender rĩ we ndũramaka. O ũguo ũraigua project citekĩtwo rĩ ũgakora rĩu nginya ndawa rĩ cirehagwo already cikimenyekaga ti njega toria turehage mbembe kuma na nja tukimenyaga ti njega tukarehe mucere kuma na nja tukimenyaga ti mwega tukarehe cukari kuma na nja tukimenyaga ti mwega maya nĩ maũndũ meka na nĩ ta twa normalize ta twetikirire ati waingira thirikari-inĩ tũthĩkie maũndũ maikari ũhoro wa public service watuĩkire atĩrĩrĩ we no mũhaka ũtonge nĩ tondũ no mũhaka ũkĩhakwo na tukĩnormalize maũndũ maya atĩ ona borithi ũgĩkũrũgamia kũrĩa bara rĩ ona ũkĩmenyaga wĩna mahĩtia rĩ we nĩ ũramenya no ũriuma na maũndũ macio nĩmo mathũkĩtie bũrũri ta tucoke karatathi ka namba 3 nawe karatathi ka namba 3 Thaimoni ngathĩti ĩno ya People Daily rĩu nĩ twacoka harĩa kwambĩrĩirie hacicace rĩu rĩ haha twacoka rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ headache na ruo rũrĩa andũ marathiĩ na mbere na kũgerera sofa na nĩ tondũ nĩ kũratuĩka na nĩ tondũ ũhoro wĩgiĩ mandagĩtarĩ nginya mandagĩtarĩ gũtirĩ okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ line machine iria iratungatĩra andũ aya machine rĩngĩ nĩ ĩmwe ũgakorwo nĩ kũrorwo ihinda inene mũno makĩria kana andũ mathiaga kũu na andũ nĩ akũrũ Zaka ũkoraga mũndũ akinyire hau 5 kana 6 arĩ raini ukona nginya mathaa marĩa tũrateanga tarĩu twĩrwo mũndũ gwĩtwo Kinyanjui haha rĩ na turarwo nĩ mũndũ nĩ ndarĩire ti mũndũ gĩkangĩtie tũmatuko kuma kũrĩa mwena wa Embu nginya thaa 11 mũthenya wa ira ndaramũkĩrĩte ũrigitani kũrĩa Kenyatta National Hospital kũrĩa mĩrimũ yake ũkũrũ nĩ tondũ wa cancer na arakinyĩte kuo thaa 1 cia rũcinĩ mũndũ nĩ mũrwaru it is very frustrating already wĩ mũrwaru na umire gwaku thaa 11 kana 10 wakinya Kenyatta thaa 1 na nginya thaa 11 ndũrĩ ũronwo nĩ ndagĩtarĩ na haha tutiraria ũhoro tu wa Kenyatta tũraria ũhoro wa thibitarĩ ciothe cia thirikari na nĩho hakinyĩte handũ rĩu tũrerana atĩrĩrĩ kĩhumonie nawe wona waigua maitho nĩmo mena thĩna rĩ thiĩ gwĩ private wonwo nĩ ndagĩtarĩ wa maitho waigua gũtũ nĩkuo kũrakũgia nĩ he ndagĩtarĩ tugaga wa ENT ear nose and throat wethiĩ kũu uthiĩ kwĩ expert mwambanĩrĩrio o rĩmwe ti ũrĩa rĩu twambagĩrĩria harĩa dispensary ũgakĩambĩrĩria harĩa haitũ Kerwa ũgakĩambata ũgĩthiaga ũkĩribagwo rĩu thaa ici rĩ no waigua we wĩna thĩna wa kũgũrũ rĩ kana ihĩndĩ rĩ ũgetha ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ directly ndũgũtinda ũgĩthiĩ kwambĩrĩria harĩa kĩrĩa tondũ ũrara raini ukanoga nĩ uririkanaga nginya kĩrĩa vaccines kana
immunization ya ciana citire iraigana uguo nĩ ũrabatara gũthiĩ kilomita 60 nĩgetha ũkone vaccine ya mwana na nĩ kana ga gũciarwo matuko marĩa twikarĩte kuma wĩyathi maũndũ magĩ tũtigũkorwo na hĩndĩ ĩno rĩ thirikari nayo rĩ ĩragũtha siasa rĩu rĩ nĩ tũraimpichire Gachagua rĩu tũgũthiĩ hewe Tangura anga tũcoke tũimpichio rĩu gũtira magĩtwĩra atĩ anga tarĩu mũndũ gwĩtwo Barasa rĩ athira ko promise atĩ anga ĩno shi nĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra rĩ chief rĩ roll out is showing signs of success then ironania sign ya success niki handå heko successful tondu andu nginya gukorwo magĩtio mbeca kijana wa mwarimu ukaigua atĩ anga no nginya ũrĩe mbeca cigana nĩgetha andũ mararuta mbeca mũhuko na ndũĩ kana nĩ ũgacokerio nĩ ciĩko na twĩre thirikari atĩrĩrĩ ona kĩrĩkanĩro Bibilia tũgĩcoke Bibilia tondũ mũkĩrĩ andũ a mwathani agocwo kiugaga mũndũ utacenjagia meciria no we mũkĩgu no mũndũ ũrĩa mũgĩ nĩ ekaga atĩ nĩ acenjagia meciria nĩkĩ kĩngĩgiria wambe ũrũgamie ona akorwo nĩ ndagĩka nini warũgamia rĩ wona yaruta wĩra rĩ tutithie na mbere nayo ona andu maguka makome embrace kia hinya tathiaga hau kia ndaka tathika uwe uje nike Jevanjee kurathie na mbere Jevanjee housing na tugithiaga na mbere na wega kuririkanie na wewe na kaja gukorwo kihotanira mbeca mbeca iria gukorwo gikunengereria kahinda gatari coho tukiinĩkĩrĩria kĩrekanĩra ĩno nĩ ũgũkũhe mbeca icio gwĩtũkĩra star 317 hash ĩkĩra gatete ka ciringi 17 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe na nĩ ithano ndĩ nacio hau o box ĩna mbeca na no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa ngiri 500 nĩ star 317 hash ĩkĩra gatete ka ciringi 17 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ box icio ithano hatarĩ rutagaja nĩ ũkorwo kĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa ngiri gũkinya 500 na o box ĩna kĩndũ tũkĩinĩkĩra ithaa rĩrĩ na ikĩgera thaa ĩmwe cia rũcinĩ tucoke thĩinĩ wa njũkĩ mũhũngairwa ndirona atĩrĩrĩ twacoka haha karatathi ka namba 4 harĩa kĩanda atĩ Jevanjee housing tale of confusion and accusations na kũratuĩka atĩrĩrĩ haha ndeto ici nĩ ũgũtũtaũrĩra wega kijana wa mwarimu atĩ kwĩna gũtukanĩrwo kũnene kũrigicĩirie mũtaratara waki wa nyũmba cia raithi kũrĩa ĩretwo Jevanjee affordable housing project kũrĩa Ngara gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ kambuni ĩrĩa yanengeretwo wĩra wa ku-implement the project kana gũtwarithia project ĩno na mbere etwo Jabavu Village Limited nĩ ĩraugire nĩ yahũthĩrire taito ĩyo gũkorwo ĩkĩoya ngombo kana roni rwa bilioni 1.9 haha rĩ na ngĩtarĩria nĩ ngwenda Kameme wa Texas athikĩrĩrie mũno tondũ nĩ endete ũhoro wa mĩgũnda kũrĩ andũ mokaga magakwĩra twĩke joint venture atĩ nĩgetha njake mũgũnda waku rĩ ndĩrenda twĩke joint venture na Jabavu nĩ mahũthĩrĩte ũguo mũno na gwĩ kũndũ ndanacemania nao na ndigũkĩgweta nĩ kũ magoka rĩu kĩndũ kĩa mbere magwĩtagia nĩ taito ũkamanengera taito magathiĩ bengi magakomba mbeca cia redevelopment kana cia joint venture ĩno we ũgakĩruta mũgũnda mũgagĩtarana mũgũnda rĩ nĩ mbeca ici na niĩ rĩ ndathiĩ bengi nĩ ndakomba mbeca ici cia gwĩka atĩ cia kũdevelop mayũka magakĩka atĩ magakĩdevelop rĩu thĩna ũkoragwo haha project ici nyingĩ itirĩragĩra ta rĩu githĩ ndũrona makombire 1.9 billion na taito ya Jevanjee ona ndiroya atĩ harĩa Jevanjee ĩrehetagwo Ngara niĩ ndĩciragia Ngara ĩthirĩire na haha rũgongo atĩ wona wakinya Globe roundabout rĩ Ngara nĩ yeka atĩ nĩ athi kumbe gĩthiĩte nginya CBD makĩoya taito Jevanjee ũririkane nĩ public property no tondũ no mũhaka hagĩakwo rĩ makĩoya taito ĩyo magĩthiĩ bengi magĩkomba 1.9 billion although matidrowĩte ciothe madrowĩte 400 plus million nigetha meke atĩ nigetha make utana conclude ndeto ĩyo rĩ tondũ na ndinendeka nyingĩ rĩ nĩ housing project ĩno ya thirikari yathi na mbere ĩratuĩka no ĩyo na na yoirwo okay tera mũrũrĩria atĩrĩ tondũ we nĩ ũkoragwo kũu kwa mathabu ma mbeca na kĩ hathiaga atĩa nĩ twarengwo mbeca na ningĩ icoke ikombo ingĩ kai mbeca tũrutaga ici ndutagwo cia wĩra ũrĩkũ tondũ nĩ tũrengwo 1.5 na mũnene wakwa nake no nginya arengwo 1.5 kia hinya koguo harĩ mũcara wakwa wa loan itegũtara wa non seize nĩ ndarengwo 3%
niĩ na munene wakwa ikira nonsense hau niĩ na nonsense nĩ mbeca cigana rĩu nĩ mwakinyia 6 nĩ twakinyia 6 na jesi no yothe igũkũ nginya Diamond mbeca ici twaragwo kũ nĩgetha mũndũ oe taito magĩte gũkĩtutiga gũtũrenga mbeca nĩkĩ moe taito magakombe mbeca haya rĩu ĩno nĩkĩo ĩtagwo double tragedy na nĩkĩo ndanakwĩra tũrĩ o haha atĩ kandũ ĩrĩa ĩgakorwo ĩ nene mũno thĩinĩ wa KK nĩ ĩno ya housing tondũ ndũramenya kũrĩa indo irathiĩ nona kwĩna underhand deals irekwo atĩ nĩ ũrengetwo mbeca no yet mũndũ ũyũ wa Jabavu nĩ aroya taito ya mũgũnda ũcio araka athiĩ akomberere mbeca ingĩ nĩgetha oke ake o the same housing na agakwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũkũheo priority we warengwo ta rĩu we nĩ ũĩ mbeca iria ũrengagwo rĩ nĩ ũĩ nyũmba yaku ĩgakorwo kũ njũĩ nao nĩ ta mũndũ ũngĩ ũranegenire handũ ndĩrarĩ arauga atĩrĩrĩ ona tondũ mũkiugaga kũrĩa igũrũ nĩ tũgĩakĩirwo cia thahabu rĩ na guka witũ nĩ athire rĩ na baba nĩ athire rĩ onake agĩte o ũgĩtũtũmĩra o kanyamũ akĩre Ngai makĩendie magĩkomborithie mwe it is quite unfortunate nĩgetha tũgĩtũmĩrwo gũkũ it is very unfortunate thĩna witũ mũnene kĩhumo ũkoragwo wĩ corruption gũtikoragwo tiga gathũngũ twĩraga ũrĩa kũrathiĩ gũtikoragwo kwĩna line street ya kuga atĩrĩrĩ kĩhumo nĩ ndakũrenga mbeca ici na mbeca ici nĩ ta ũrĩa ona ithuĩ twarĩha magoti atĩ mbeca ici makombia 1.9 billion mbeca ici ciakĩrĩ nini na makomba na taito ĩyo koguo mangĩaga kũrĩha taito ĩyo nĩwe gũka ũyũ inshort nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩu mũgũnda ũcio werekeire kũnengeranwo nĩitha nĩ mabuku mabengi wana maga kũrĩha rũni rũrũ matagũkĩrĩha mararĩha rũrũ mararĩhĩte kũ ndikuga matikũrĩha angĩkorwo mbeca iria tũrarengwo itiraigana rĩ na taoni wiki rĩ na niĩ ndiragwa gwatwa ndĩrarengwo nĩ andũ aingĩ marutaga wĩra mararengwo rĩ angĩkorwo mbeca icio Kenyans mararengwo ti mũndũ ũmwe kana itiraigana rĩ cia kũrĩha makaruga rĩu maga kũrĩha ũmenye taito yanyu nĩ eka atĩa na no gũtũĩra atĩ nginya kĩharo kĩa ndege nĩ kĩranengerwo nĩ taito ĩgakuue rũni nĩ gũtũĩra kũrĩa matwara mbeca na rũni rũrũ nĩ rwa mĩaka 30 koguo rĩngĩ ona andũ arĩa marakombithia rĩ matigakorwo meho hĩndĩ ĩyo tiga no harĩa njuge ta Kalonzo ya name Patricia tiga njuge harĩa warĩ kokorwo nĩ tũthithĩrwo kanĩtia ndĩrĩrĩca na maũndũ maya by the way nĩmo maratugia nĩkĩo ũrona nginya foreign investors matirĩ na confidence na ithuĩ tondũ nĩ marona maũndũ marĩa tũreka rĩ tũtireka maũndũ marĩa magĩrĩire o ũguo woria nĩ ũrarengwo mbeca cia housing nĩ tũrarengwo magoti yet airport taito ĩkahũthĩrwo gũthiĩ kuoya rũni kũrĩa kũngĩ the same na to kuu kwĩ kũndũ kũingĩ ũrokinya na haha Bungoma no tũria ciũria Kenyans tũthi ndĩrĩ nĩ ciũria tũthi kana namba ĩmwe tũme tũthi kũrĩa kwa historic polls tũthi nginya ĩmwe kwa ĩmwe gũtwendera gũtwara America mũrũri one by one ĩmwe kwa ĩmwe Carrie Francis oro rĩu thaa ici tũthi nginya cap twakinya America no akĩona mbica ĩyo kũrĩa nĩkuo gwĩtagwo White House andũ aya erĩ ũkuona haha mang'ethanĩire haha rĩ nĩo marathingithania kũrĩa America nĩ tondũ ũmwe wao no nginya akorwo arĩ president kĩa ũganĩrwo wathurwo rũcio ũmũthĩ ũmũthĩ na nĩ akĩambĩrĩria ũthũ kwao matigĩkĩte nĩ mambagĩrĩra makĩrĩ o hwaĩ rĩu gwakĩa rĩu mathurani rĩu mekwao no tũkiuge nĩ rũciũ kũratuĩka mũndũ gwĩtwo Kamala Harris marĩ na Donald ũyũ matwaranĩte ĩmwe kwa ĩmwe na ndũngiuga no ũkũhota makoragwo me neck to neck ũrakora state ĩno ũyũ 47 ũyũ 49 majinovera nĩ ithatũ koguo 49 waruta ithatũ rĩ wakora nĩ maiganana na nĩ tondũ kũrĩa rĩu Democrats na Republicans nĩcio ciama iria ikoragwo ci nene actually ithuĩ gũkũ na tũtindaga tũkĩmenya nũ ũngĩ wĩho tũmenyaga tu Democrat nĩ Kamala Harris na Republican nĩ Trump ona ndũtindaga ũkĩenda kũmenya nũ mararani nake running mate although rĩu nĩ ũrakĩmona Trump ena Vance nake Kamala Harris ena mũndũ wĩtagwo Oz na nĩ tondũ Joe Biden nĩ akũrire mũno mĩaka nĩ arengire akĩrwo mũthuri henya rĩaku tondũ mũgane kwega we rĩu ona kwengea no aremwo kwengea agĩkĩeherio koguo Kamala Harris arokire very late na nĩkĩo ũrona by the way ona gũkũ ndigagwo nĩkĩ tũranagia atĩ tũrera Uhuru ndangĩka campaign imagine na drone benefits Obama hau ona Clinton na nĩguo wa tene arĩ o hau mbandĩkĩre gwa Kamala agĩka campaign mariga atĩrĩrĩ
ugakora mena nginya opinions na no ararihwo na no ararogwo ni secret service. So tight is the race that both candidates stand an equal chance of occupying perhaps the most important leadership positions in the world. Matwaranite uguo neck to neck. No riu o uri ukiwinire Africa era hope. Ni undu wa uria tuhinyiririo ta riu guku ni twasainire agreement ya kuga ati ni twanyitana na neto. Neto ni kuga no Atlantic Treaty Trade Organization kana treaty. Twaingira kuu ri nita kuga riu ithuĩ tũsapotaga maundu ma America riu ti uria twakoragwo twina aligned na to ni twatwarirwo kuu ri ni kuga riu tunyitanite na America newe arasainirwo ni Joe Biden na president witu no president yathie na ndege ya kuhe augaga ni kuheo ni arata tugicoka tugikimenya ni arata ari kumakimuhete riu tondu ni asainire nyamu iyo ri no ni tuigite handu heho tondu riu ungianjiriria gutirinde na Russia wina thina tondu Russia ri iragwo ni njuru ni undu ni irahura Ukraine no ithuĩ ni tuĩ gũkũ ati Ukraine niyo yendire kuingira NATO Russia makiona atiriri ai ndũngĩkĩnengera mũndũ waku kahiũ ũngĩgakora mutumia ni arakoma na kahiũ piro-inĩ ri ndũngĩmenya karĩ hũthĩrwo atĩ ũtukũ kana mũthuri waku ni arakoma na kahiũ piro-inĩ ri ndũngĩmenya gũkahũthĩra atĩ ũtukũ ũguo ri Russia makiambĩrĩria gũkieheria kahiũ piro-inĩ nigetha matigakionerwo no Russia ri na Trump ri na niguo ndiroria kana no twithikie miaria Trump roiga atiriri agathi kwegemera mwena wa Ukraine nigetha mathitange Russia to sue for peace with Russia na maundu maria marathii na mbere ma mbara ri maroiga atiriri Trump roiga atiriri akakorwo lean on Ukraine koguo ni tugo agakorwo tara support Ukraine no ni turamenya wega Trump na Russia ri kwi bara igiri cirathie na mbere tha ici na Trump arauga no cihoteke kunino bara imwe niyo wa gweta ya Russia na Ukraine na ugaga atiriri bara iyo na no ahote kuminina within 100 days na niguo tondu tukiuga hari kwa sake ithura ku kingi ni Russia ni ari na itemi akihota kirio kwenda akahurira Putin ni moigaga uguo akira Putin akahurira thimu amwire ni tucemanie boss tigana na bara ino bara ingi ya keri iria arauga no ahote kueheria nino kuria Israel ine rurite muno rurite muno tondu riu Lebanon gutiraikirika marahurwo rucini gukiire na kuria Gaza kwahanire flat nyumba ciothe ni cia guithirio ni undu wa hindi iria manyitite migwate last year October ni hindi maraninire mwaka umwe makirwa bara iyo no ririkane kuria Israel methu nyingi hau mari tondu Hezbollah me rugongo north ni kuri Houthi aria makoragwo Yemen na ni kuri Hamas aya magikoragwo kuria Gaza na masupportagwo mostly ni Iran no Trump arauga bara icio no hote gwika no hote gucinina na ni ndiciragia atiriri ona korona ni kabatu test tuone kana no ahote gucirugama no wendete bara hingo ciothe taru Kenya ona tondu turaroga gi siasa ona twagage mbeca cia ku invest ri at least kwina thayo ate wauma haku ni uramenya wakihanda mboga yaku wahanda waru yaku wakama ng'ombe yaku ni ukuhota guthii marigiti itana hingo na ni uramenya atiriri ona korwo no gutwara marigiti kuria Wajir no utware ona ungienda guthii na haha Kware gukiendia kuria Shimoni thayo ni wabata riu koguo angikorwo no arehe thayo ri I mean we can try him tondu democracy ndirona ta meguthii na mbere no uria kuhana etagwo status quo remain reka tuone mundu wa America mumenye ni turamurora muno no gugutike okay ni tombe twithi no ngathete the stand na twariria aria mena kura no korwo inyo mwina kura aria mangithurana tondu aria matari na kura ni maragia muno mukire tene ora uguo tukira gatene tukaina tuthirwa the standard tugukira tene okay justice on trial niguo ngathete no the standard irakiuga 12 years of the Supreme Court tureko kwina hit and misses na munene ni arariria munene ni aramerire matige ku interfere na agenda yake no njire munene atiriri rimwe reke turekage although ni urakio irio theru mukiri bedfellows kuthiri uguo ndikae gugithukio horo judiciary riu ni ironekana mena thirikari hamwe itai mondo ona ti mondo mari gitanda nio mararorire
na warora ona executive na nĩ ũrĩrirwo nĩ oire mbunge na wega wao moka tondũ nĩ ndĩmeroragĩra mwena wa haha makwĩraga ona nĩ kũrĩhwo marĩhagwo koguo marendirie rũrĩrĩ kana bũrũri ciringi 2 ona matinakinyia iria cia Judas matinakinyia nĩ tũbeca tũnini magakĩendia rũrĩrĩ nona tukiuga Gachagua ti mũthuri mwega tondũ ona numĩire Bazuu witũ agĩtũrumĩra mũnene na nĩ ndarĩ wa Azimio akĩhũthĩrwo ũru nginya agĩcoka kuona nĩ ahĩtirie akĩheana apology no ona mũru ũguo mũru mũthweri kũrĩa kĩandaugaga mugala muue lakini haki mpe na rĩu actually the only hope ya nginya mũndũ ta Gachagua gũtheria marĩtwa make nĩ igoti rĩrĩ twarĩhoro igoti ngwĩraga atĩrĩrĩ na judiciary nĩ mariganagĩrwo na no nyende ũcoke file-inĩ ũrore kana aya majaji aya maratuire cira rĩ nĩ arĩa mehĩtithirio maregetwo nĩ Uhuru magĩũka makĩhĩtithio nĩ Ruto ũrore kuma history nĩgetha ũrore kana nĩ maikĩtio kĩ mondo na tondũ ona ndĩiguaga mũthuri ũyũ wĩtagwo Benasir rĩ atwĩraga nĩ jurisprudence atĩ gũtirĩ jurisprudence kũrĩa ka mpesa kahĩtũka rĩ na Benasir eko mwena ũrĩkũ tondũ thikũ ici nginya ciro cia ũrathiĩ na mbere nĩ aronanagia nĩ ekaga wega atĩrĩrĩ gũtwĩra nĩ atwĩra me maũndũ andũ aya othe rĩ reke makahĩtanagia tũkamenya ma nĩ mĩici yahĩtania nĩ mũmenyaga nĩ kũraiyĩtwo na mũkamenya mĩici ĩrarĩa koguo rĩ andũ aya reke mahĩtanagie tukamenyaga atĩ mũtitũ nĩ twahandire mwerũ no nũgũ no irĩkũ no iria ũrĩa twĩragwo nĩ Pierrot reke matũheage ũhoro tukamenyaga atĩrĩrĩ ndũrabatara wakiri mwega ĩhĩ ũrabatara kũgũra jaji ndũiga atĩrĩrĩ aya reke twĩrĩkĩre tondũ Thaimo nĩ anjĩra twarĩkia tucoke twathika namba ĩmwe na tũgũkorwo tũkĩhoka ĩno Apex Court ĩno Supreme ndegũkorwo ĩgĩikio mondo nĩ tondũ its decision is final ndikũmenya kĩrĩa gĩtũma Ruto hana ta kũmera matigane na ndeto cia kana maingĩragio ũteti na kĩ no menye egĩtĩ-inĩ kĩu nĩ tondũ wao actually nĩ product wake rĩu ona metagwo rĩrĩ nĩ Raila metagwo vifaranga vya computer rĩu gĩtũcoke twathika namba ĩmwe at in service of country Ruto plot for 2027 na rĩu kũratuĩka ena new narrative that sends the message of service for Kenya not the villages and the regions you come from na nĩho tũkumĩte nawe tuarania atĩrĩrĩ ithuĩ tũtiumĩte gĩcagi onake ndaimĩte gĩcagi rĩu ĩyo nĩyo narrative ĩrĩa ĩkũhũthĩra na njĩre a Kenya na Mount Kenya tondũ rĩmwe gũkũ kwa Gĩkũyũ rĩ nĩ meciragia ta kathura Ruto na niĩ ngona o makĩmake the same mistake tondũ magoka merwo atĩrĩrĩ niĩ ndarĩ na agenda the president ndarĩ na agenda mũkĩgoma ngĩcaria andũ angĩ ngĩmanengera wĩra andũ arĩa ndanengerire a mbere ndambire kũnengera na agatara itĩ atarĩ gĩatirĩ carĩ ngĩnengera Njũgũna nĩ wanyu nĩ wanyu kĩrĩa kĩa Central Bank ngĩnengera Kamau nĩ wanyu nĩ wanyu kĩrĩa kĩa budget ngĩnengera Ndĩndĩ nĩ wanyu nĩ wanyu gĩa finance rĩ ngĩnengera Kĩmani ũyũ wa haha nĩ Moro nĩ wanyu nĩ wanyu nĩ mahotire matiahotire nĩ maremirwo nĩ ni ndaremirwo aca acoke atũrehe haha agomerwo atwĩre githĩ tiekĩrire broad based nĩ ndamarehire gĩatirĩ carĩ ngĩnengera badi nĩ ahotire ndahotire kĩna acitare nĩ niĩ ngwĩte haca mũtikĩhe rĩu rĩa mũico sasa ndio nitengeneze maneno ona ndaigua mũroreri uga atĩ tũrĩkĩrie hau ona nĩ ndetĩkĩra twĩre timu yaku nĩ ngatho matongoretio nĩ Saimo wa nyina na ithe wa Saimo nĩ gũtũhe chance ĩno ya gũgĩtetera Wanjikũ na Wanjikũ erore mũno tondũ ndarĩ na mũrori othe me gĩtanda kĩmwe rĩu we Wanjikũ you are on your own rĩu nĩ ũhande mbembe na mboco tweterere twĩgũithĩrie inflation tũkwaria nĩ tũkwaria mũthenya mwega thengiũ mũno onawe mũthenya mwega
Tumana kijana wa mwalimu thini wa studio sito thini wa ikirekaniriria njuke muhungairwa tukwamba gwikiria rohanina nigetha na keno ni abiorere mwarwa tutereve kidogo na nigetha ukakunengereria mbeca kwithukira star 317 hash gatakata ga ciringi 17 ngiri imwe ugucagura box imwe tu alicio ithano box na kindu na no wihotanire ngiri 500 hinya star 317 hash kira gatakata ga ciringi 17 ngiri imwe ugucagura box imwe alicio ithano o box na wakatwe na no wihotanire nginya ngiri 500 tukwamba kuthumura o hanini ngione kijana mwalimu mulango mtu anaulilanga kwa ikumbi mundu niragira ikumbi-ini na ndikwenda akiurira ikumbi-ini ngai njega nituroka ndugathi handu Urerorera Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial star 811 star 630 hash. Get ready for the thrill of a lifetime. Come and be part of Betika RX Fest as from Saturday the 9th to Sunday the 10th of November 2024 at the Kasarani Sports Stadium. Grab your tickets now at www.ticketsasa.com and eventsmtickets.com. Advance tickets for a single day are going for 500 shillings while 700 shillings at the gate, and advance tickets for the weekend pass are going for 1,000 bob while 1,400 shillings at the gate. Don't forget there will be an after party with DJ Joe Mfalme, K Washira and DJ Youngwa. Join us for an unforgettable experience. Cindy Binaya, Nikarugaro Gaishajama, Kegi Horo Kunyane, Onawe, Nagathioro Kedia Muiretu etagwo Cindy, Muthogothi munini. Hamwe na Binaya, uria ni njorua ya thenema. Niĩ ndĩ superstar, no ningĩ nĩ njũĩ wega kũigua ũguo. Onakorwo Cindy na Binaya marĩ arata kuma marĩ anini, he kĩhĩnga kĩingĩrire gatagatĩ na magĩtuĩka gũtigana. No ningĩ macokaga magacamania thutha wa mĩaka 14, no matahotete kwaranĩria wega, makahithũkirwo nĩ mĩitũ ĩtarakũrĩkana. Vinayak akerorera atarĩ na wĩki, Cindy akĩhĩa nĩ mwaki. Vinayak agetĩkia atĩ mũndũ ũrĩa ũgerete ngero ĩyo nene mũno nĩ ithe mũciari Shankar. Nĩ njũĩ nĩ ũrogire nyũmba ĩyo ĩcinwo.